Mwiroreri wa television ya Kameme TV ni ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi ngehoka ati no watinda wega muthenya uyu uria ni tariki 10 mweri wa 11 mwaka wa 2020 mwaka uyu twatigaria thiko 51 nigetha tukorwo tukiurikia mwaka uria ukoretwo na maundu maingi kiondorita kuma murimo wa corona na maundu maingi muno makoretwo makihanika mwaka uyu ni ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi ni mubango wa mohoro matura-ini guku gwa television karia wendete ga Kameme TV no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Magavana kuheana murugamo wa wigi mendekithia matiganite thiini wa ripoti ya BBI gukunguranie kiyumiria gatagati kao egie gucagurwo kwa munyinyi wa gavana. Thibitari itunengere mwiri wa mami witu. Gichaja magututhuka moshari-ini ya thibitari wa Outspun County-ini ya Nyeri thutha wa family imwe kuneo mwiri utari wa mwendwa wao na gucungireria gutiria kwa mathiko. Na ikuo 24 na arwaru makiria ma 1,300 murimu wa COVID-19 kwanirirwo ihinda-ini ria mathaa 24 riri maabitha a thirikari mathiete na mbere na guthingatithia mitaratara kundu gutiganite. Mwiroreri mwathiriri na njira ya cieko hwaini wa muthenya wa umuthi etagwo Muthoni wa Gaki nie na nie thiko ciothe njitagwo Kuria wa Gichimu mundu wa mbere ukiuraga muruthi muku heo noyo rekodi rundu mwe na gukama njogu ndakunyita ugeni oro ringi njitekirie tukorwo nawe hwaini uyu nigetha ngumenyithie macio na mangi maingi. Riu tukiambiriria ni ati ni gututhukite Gichajama nyumba-ini ya kuiga meri kuria Nyeri Funeral Home thibitari-ini wa Outspun County-ini ya Nyeri na oni thutha wa family imwe kwaga mwiri wa mwendwa wao ria meguthiaga guthika na ninge mutumia uyu ahurukire muthi wa keri kiumia kihituku. Mwandiki witu ri na ripoti ino makiria. Ni thiini wa moshari ya thibitari wa Outspun County-ini ya Nyeri kuria kurokire kigagayo kinene thutha wa family imwe gwikinyia guku kugira mwiri wa mwendwa wao umwe uria magutanyite kumuhurukia umuthi no maundu moya mwerekera ngurani riria marutirwo mwiri wa mundu uria maugire ti wao. Muthenya wa Monday wira my brother ni arokete na my brother in law gukiria biru no riu tuoka kuona mwiri ri wibesigiu ndio makwambite kuingira mbere mauga tiwe na nie dadie ndona tiwe. Kuringana na family no mwendwa wao uria ni mutumia ndarari na magego agiuka kuhuruka kiumia githiru kuona magego make marari ma kugathikwo na amatigite mucii magithi thibitari no mwiri uria mareheirwo uma na magego mayurukanwa na ningi kuringana na family no mwendwa wao arari na kihara na mbui no mwiri uria mareheirwo uma na njwire ihurite mutwe Ndari nekiraga magego ari na magego magwikira na agithiire ndari namo no uyu ena magego ture mami witu ni ari kihara haha njwiri-ini no uyu ri njwiri yake yothe iho mami witu ni muraihu. Na kwa ihinda ria mathaa matanyihire 8 family ino yatinda yambite manja ya moshari ino mari na mwihoko wa kuneo mwiri wao ona gutuika mwihoko wao ndunagia na umithio amu muthia arugamiriri a moshari ino ugite ati ni ukwanjiriria gwetha mwiri ucio ona gutuika family ino yumire haha iri na matuko ya maingima na kuria thibitari marihe garama iria yothe maguthie ya gweterera amu ni maranikitie gwivanga nigo marikie mihango yothe ya kuhurukia mwendwa wao muthenya wa umuthi. Tukoretwo tugithumbuka na mihango ya kubangania maira maingi magwiciria uria tukuiga mwiri witu kana tuguka kuoya mwiri witu tutware haria wagiriire na riu ni kwina ngarama nyingi muno ithiete kwina maira makoretwo makirutwo kuu mane kuruga na kwendekana gwika maundu maria mangi. On top of that maundu maria mangi mothe magi ni mathiko kana ni matha mahua kana mathanduku mothe ni tugurite na riu ukicoka ukinya gukora uti na mwiri witu
Kinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ ciũria cironeka gũkorwo cirĩ nyingĩ gũkĩra anja kũrĩ bamĩrĩ ĩno cia nĩ atĩa kũngĩkinya mwĩrĩ wa mwendwa wao ũkorwo ndũronekana kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ, na ningĩ no thĩinĩ wa mocarĩ ĩno abatiĩ nĩ kuoya wĩigĩrĩrĩki wa ndeto ĩno. We've engaged the relatives so that we can chart a way forward towards the positive identification of the body of their kin. We apologize for the inconvenience caused to the family of the deceased. Thibitari itunengere mwiri wa mami witu na atunengera mwiri wa mami witu ri ino ni hathara twacemania nayo, koguo marugamirire hathara ino. Ngirivotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi. Kuma Nyeri Wahu tumurike riboti ingi na ndũgamo ni tuthukite gatagati ga kambuni ya Kakuzi Limited na ameba kiharo kia Makuyu Golf Club. Ameba a Makuyu Golf Club ni mokireire ikinya ria kambuni ino ria kureithia mahiu kiharo-ini giki guku kambuni ino ikiheana macokio mana ihenya na kwirumakenia ati ndi gutiga kureithia kiharo-ini giki. Mwandiki witu wa Boy wa Mwangi rina uhoro uyu makiria. Ndũgamo gatagati-ini ga kambuni ya Kakuzi Limited na ameba a Makuyu Golf Club ikoretwo kuo kwa ihinda. Ũndũ ũrĩa watuithanirio nĩ igoti mwaka mũhĩtũku, igoti rĩgĩatha kambuni ĩno ĩyeheranie na ũhũthĩri wa kĩharo gĩkĩ kaimana na gwathana ameba ya maheo taito ya Makuyu Golf Club. Kuma itua rĩrĩ rĩa igoti, kambuni ya Kakuzi ĩkĩeherera kĩwanja gĩkĩ no ica ikuhĩ ĩracokereria kũrĩithia mahiũ, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie ameba kĩharo gĩkĩ. Tondũ nĩ ikoretwo igĩtũthũkĩria kĩharo, kwenja marima na mahũngũ, gũthũkia harĩa tuthiaga kũingĩria mũbira nĩ handũ hendaga hakorwo he haigananu wega mũno, igathi kũu igathũkia, igatũthũkĩria nyeki. Nĩ tũkoragwo tũhandĩte nginya tũmakas gũkũ igathi ikĩmũmũraga, koguo nĩ itũgiĩte mũno na ikagiria andũ aingĩ ona maremwo nĩ gũka gũthaka mũbira gũkũ to kĩharo ti kĩega. Ameba aya maugĩte ng'ombe ici nĩ ithũkangĩtie kĩharo gĩkĩ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginya ũthaki wa gofu kũritũha nĩ marima marĩa matigagwo nĩ mahũngũ macio. Ihoya rĩakwa nĩ kambuni ĩno ya Kakuzi ndĩnyihĩtie mũno ĩtige gũtũthũkĩria kĩharo na ng'ombe. Tũngĩgĩthiĩ ũguo tũkĩnine cira ũyũ waubĩkirwo wa gũcokia wacokirio riko thutha wa igoti rĩa mĩgũnda gwathana, tũngĩthiĩ tũiguane no tũmahoe metĩkĩre gũtuongerera gacunjĩ kangĩ nĩguo tũkinyie marima 18 na he handũ twarĩ na mũkawa na hau club house ya Makuyu, tũgĩkinyio hau mũndũ akĩrĩkia gũthaka agathii akeyogera na hau. To ũthaki wa gofu tu ũhotometio nĩ ũrĩithia wa mahiũ kĩharo-inĩ gĩkĩ, amu ona ahũri biacara arĩa mendagia indo ciao rĩrĩa kũrĩ na mathako kĩharo-inĩ gĩkĩ onao marĩ na hahũ wa kwaga agũri. Kambuni ya Kakuzi yugĩte yetereire cira ũrĩa yacokirie riko na matigũtiga kũrĩithia kĩharo-inĩ gĩkĩ nginya cira ũcio ũtuithanio. Kĩwanja gĩkĩ kĩaya gũkorwo na umithio mũnene harĩ ũkũria wa mũthako wa gofu angĩkorwo nĩ gĩgũtiga gũthũkangio na njĩra ya kũrĩithĩrio mahiũ. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Boy Mwangi wa Wokabi. Kihoto kiao gikorwo gikionekana na one thutha wa maabitha a borithi muthenya wa Jumamothi utuko ni morotetwo na njira nene thutha wa maabitha ya gukorwo makitabania miungururio yao na kuria mahuthagira hinya mukiru hingo ya miungururio yao irabu-ini citiganite kuria mathukirie indo. Ahoria ya abiacara maugite ati ni mathiete hathara ya mamilioni ma mbeca kuona ati maabitha a borithi ni manangire indo citiganite irabu-ini ciao ona thengia ya gukorwo matagarĩrĩte mathaa ma kabiu. Wanjiru wa Boro arĩ na ndeto ĩno makĩria. Thikũ nini tu thutha wa maabitha borithi kũigwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 yarũmĩrĩrwo ene irabu na mĩkawa barabara-inĩ ya Thika Road, no hathara maratara thutha wa biacara ciao gũtharĩkĩrwo na indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio.
Bisha ici cia CCTV thaa 2:33 maabitha borithi maronekana makĩingĩra na gũtharĩkĩra arĩa maranyua njohi kĩrabu-inĩ kĩa Jabo Grill na kũmarumia bara kiundutho mathaa ma thaa 3 matarĩ makinyu marĩa irabu ciagĩrĩirwo nĩ kũhingwo. Thaa 2:58 kĩrabu-inĩ gĩa Quivers o barabara-inĩ ya Thika Road maabitha aya maronekana makĩingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ na ndagĩka 3 thutha ũcio. Ũũ nĩguo gwathire na mbere. Maabitha aya maronekana magĩthũkangia indo hatarĩ na kĩharĩro kana thao ciothe, amu indo ici citirĩ na mahĩtia handũ ha kũnyita andũ arĩa maunĩte watho. Ni kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ ene irabu ici mokĩrĩire na kũmenereria ikinya rĩrĩa maabitha ya borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru makiuga nĩ maratia watho wa curfew na nĩ kwĩharĩria meharagĩrĩria kũhinga mawĩra mao. Tulishangaa kuona polisi wanaiba nyama na wanaiba pombe, wanaiba simu na mikoba ya wateja wetu na kucause damage ambayo hatukuwa tunafikiria. Walikuja kuiva na tear gas, hakukuwa hata na customer. Guys were outside wanangoja Uber, wanangoja means of transport to reach home. Yeah, because for us by 8:30 we had closed. The guys were outside now waiting for their means. Ukiingia utapata counter hata ya main bar ilikuwa imefungwa. Sisi tuko na shutter iko open kama ya hapa, so ilikuwa iko down. Kũringana na arũgamĩrĩri a irabu ici mugĩte aruti ao a wĩra arĩa marumirio bara marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Kelvin Mutura na ũrĩa nũmwe wa aruti a wĩra Quivers Lounge agĩtarĩria ũrĩa gwathire na mbere. Mimi mwenyewe nilikutoka kwa gate, nilikuwa nafanya kazi yangu, I was clearing people watoke. So the moment waliingia wakachapatia gas, na wakichapatia gas walikuja kawa napiga everybody mwenye alikuwa kwa njia. So me being on the gate entrance, misijua malikuja na hasira, so kuruka hiyo fence, there's another fence, ka grill on the gate, so kuruka hapo ndio tukakutana nao hapo nje. So marungu, this was the major hapa juu, and huku ni kwenye nilikuwa najishikilia. Igeria rito rĩa kwaranĩria na OCPD wa Kasarani nĩ rĩringĩte ihiga, akiuga mũngũrũrio ũyũ ũrabangĩtwo nĩ wabici ĩrĩ igũrũ wa yake, kũrĩa ona ahũri biacara aya nĩ mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani matekũgĩa na umithio wothe. Wakati tulienda kufanya report, local police stations walisema si polisi wa hapo police station ile tuna expect. Penye waliotoka, komanda mwenye aliwatuma tafadhali afanye juhudi tujue ni nani waliofanya hiyo mambo ambayo watutufanyia. Irabu iria ciahofanĩirio nĩ maabitha ya borithi nĩ kĩrabu kĩa Milele, Jabo Grill na kĩrabu gĩa Quivers. Gerifotera Kameme TV rĩtũrakane wa Njiro wa Foro. Riboti ya Wanjiro wa Foro ririkane nĩ thirikari ĩgĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yothe nĩ yamũrĩkwo nĩgetha ũkorwo wĩ handũ hega na ndũgagĩcemanie na rĩngĩ mbara ta icio. Magĩraga tene mauga nĩ thaa 3 wĩrute ta thaa 2 ũguo cia ũtukũ, hau iti hega. Aya, ndenda twambe tũikĩrie gũkũ mohoro matũra-inĩ gwa Kameme TV na ngakĩhoka na ũratũrũmĩrĩra kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph, na ningĩ kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV @Gichimu Joseph 1. Twambe tũikĩrie hanini tũthiĩ thoko, ndacoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Excuse me, nĩithua ciokuo o rĩngĩ chibi gũkũ thoko ya Haulo njĩtagwo Gĩcingĩcia aka Mutu wa Nduthi ya mbao, mũndũ wa nduthi ya mbao. Nĩtũthiĩte na mbere gũkwenderia nduthi ya TVS na ciringi 20 peke yake. Mũvira wĩ mwena waku, no ũrĩ indathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bid yaku ya the bill na mwanya ha amount ikira kivao
ino nduthi ikorwo yaku kiuria na giki how low can you go ungithie thi kinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayu tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makuregagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thank ndakunyita ugeni oro ringi na no tuthiite na mbere wega hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngatho niwe uranyandikira kuria gwitu kwa Facebook na we uraturumirira ona wenja wa itoka cia Kenya. Tuthie na mbere na mohoro maitu. Kajo ya magavana riu ni endekithitie kumbo kwa iturwa cia nini a minister na aria marecaguragwo kuma bunge-ini na oho bunge ya Senate ikirwo hinya makiria. Ndeto ino ikinyanirio muthenya wa umuthi hingo ya giikaro kiao mwena wa Naivasha makiuga ati nimekunyita mbaru riboti ya BBI agikorwo mendekithia mao nimegukorwo makimurikwo na kuria ningi maugite ati nimaheagwo wiyathi wa gucagura uria mundu ekwenda ta muninyi wake makihitanira giturwa kia gavana gutekumakania kana hii ni mutumia kana ni mundurume. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ari kana mwandiki witu Kamau ari wa nugari wa Kamau niwe wina riboti ino Jogocoge Muhera. Thutha wa ndereti hiyo gukorwo ikiyumiria riu hatire nganja riboti ya BBI ireriga kurugurio yahota kuhingurwo ringi na mamwe ma mendekithia maria maheanitwo marorwo keri na mangi marungu. Umuthi magavana makiana mendekithia maria marenda mekirwo riboti-ini ino niguo metekire kumenyita mbaru. Mamwe mamo ari gwikirwo hinya makiria kwa bunge ya Senate. Magavana maheagwo wiyathi wa gucagura uria mekwenda ta munini wa gavana. Umuthi magavana makiana mendekithia maria marenda mekirwo riboti-ini ino niguo metekire kumenyita mbaru. Mamwe mamo ari gwikirwo hinya makiria kwa bunge ya Senate. Magavana maheagwo wiyathi wa gucagura uria mekwenda ta munini wa gavana utekumakania ni muthuri kana ni mutumia. Kuongererwo gwa iturwa cia nini ya ministers aria maricaguragwo kuma bunge. The position of deputy ministers should be introduced and they should be picked from parliament. Ona kuri uguo nini ya magavana marenda macaguragwo gutuika minister wa kigina thiini wa makaunti niguo matikahanage ta matari na wira wa kuruta.
na niguo gutigira mihango yo kuria ni athie na mbere na njira iria yagiriire, magavana ni mendekithĩtie thirikari cia kaunti ciĩtĩkĩragio gũkomba kĩgĩna gĩothi wa na mbere. Ministry ya kĩgĩna ĩtuo rũhonge rũrũgamĩtie na rũrĩa rũrĩrutaga wĩra na thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene. Gũkoragwo na wabici ya mũthũrimi wa budget kaunti-inĩ ciothe 47. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩgĩna kĩrĩa gĩothe kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti gĩtwaragwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi, na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkamũkagĩra gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩkĩ. We propose that in addition to the 35%, all monies held by parastatals and national government departments performing the devolved function be transferred to counties. The regional economic blocks should also be entrenched in the constitution. Kũringana na gatiba, gavana ndabatie gũtungata itena rĩa makĩria ma mĩaka 10, na kwa ihinda rĩrĩ gavana aingĩ maratungata itena rĩa ũrĩa kerĩ, na ũũ nĩ kuuga atĩ aingĩ ao magakorwo magĩetha gĩturwa gĩngĩ mangĩhĩtahĩtanĩra mwaka-inĩ wa 2022 makĩendekithia makoragwo makĩheo kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ. Didn't come here to really discuss things that are like personal to governors, like the term limit stuff and so on. We don't want to belittle our debate. Our debate has been how to strengthen devolution. Ihinda-inĩ rĩu no mendekithĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC ĩkorwo gĩtambũrũkio thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 rĩrĩ na MCAs maugĩte nĩ megũkorwo magĩthagania gĩikaro kĩao kĩa mwanya nĩguo nao maheane mendekithia mao. And we shall be able to present again our report to our General Assembly, and then we are expecting them to make resolutions, adopt our report. Kwa ihinda mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arakoretwo akĩrũma kĩni na kuga gwĩtĩkĩria mũingĩ kwambĩrĩria kũheana mawoni merũ megiĩ riboti ĩno ya BBI kwahota gũcũngĩrĩria kwĩgucia kwa mĩhang'o ya gũkinyanĩria riboti ĩno rĩrĩ referendum ĩtanyĩtwo gwatabanio gũkinyĩria mweri wa 6 mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. We mwiroreri ni uthomete riboti ino ya BBI, hihi we na mendekithia gavana marenda kigina maritaya mundu ndagakihute muno. Ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 no cirathiĩ na mbere na kuongerereka, na mũthenya wa ũmũthĩ andũ angĩ 24 nĩmekĩrirwo mũkonde gũkorwo makuĩte, na andũ angĩ 1344 monekana na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 maya mokĩte ũrĩ reflection ya kũnyita arĩa marauna mawatho na mĩtaratara ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ wa corona ĩrathiĩ na mbere, na andũ aingĩ nĩmakoretwo magĩkora makĩng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Waithĩra wa Kĩhara arĩ na riboti ĩno makĩria. Umuthi namba ya arĩa makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 yongererekete makĩria, andũ 24 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ, umuthi andũ 1348 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ thutha wa andũ 7162 gũthimwo, namba ya arwaru ĩkĩrũgamĩra andũ 68,588. Kaunti ya Nairobi no ithiĩte na mbere na gũtongoria ĩkĩandĩkithia arwaru 322. Kaunti ya Kiambu andũ 221. Kaunti ya Mombasa andũ 133. Laikipia 72. Uasin Gishu andũ 66. Kericho andũ 65. Nakuru 63 gatagatĩ-inĩ ga kaunti ingĩ. Maya magĩthiaga na mbere, honge itiganĩte cia thirikari no ithiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a mĩhang'o ya kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho na mĩtaratara ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwena wa gĩcũa-inĩ andũ 26 thoko-inĩ ya Kongo Mwea nĩ manyitirwo matarĩ na irembeko cia kanua na maniũrũ. Kama una mask, hakuna kuingia katika market kama una mask. Tumeshirikiana na county government na wamekuwa wa muhimu ya kuona ya kwamba tumeenforce yale masharti ambayo inatakikana na serikali. Tunajua kuna changamoto, tuna challenge ya space. Hii market ina accommodate karibu watu 6,000 kila siku,
lakini tunaonelea kwamba lazima tujaribu uwezekanavyo to maintain social distance, watu wa sanitize, watu wavae mask vile inatakana. Kaunti ya Bungoma andũ 137 nĩ manyitirwo birigiceni-inĩ o ta ĩno, nakuo kaunti-inĩ ya Embu andũ 100 magĩikio ngono. Kaunti commissioner arĩa mekũrũgamĩrĩire birigiceni ici makiuga matikũnoga kũng'ethanĩra na arĩa marauna watho. Wewe sasa ukiwa hauna mask upatwe ushikwe, ujilaumu mwenyewe, usilaumu serikali, usilaumu watu wenu, ujilaumu mwenyewe. Si nia yetu kufunga biashara yoyote, kama ni bar, kama ni restaurant, kama ni duka ama soko yoyote, kwa sababu wakitafuta chakula inatakana sisi tuwasaidie ili wafanye biashara yao kwa uzuri. Kaunti-inĩ ya Machakos mwena wa Athi River irabu 10 nĩ ihingĩtwo thutha wacio kũhobanĩrio ikĩruta wĩra thutha wa thaa 3 gũkinya. Mũnene wa borithi mwena ũyũ akiuga irabu na mĩkawa nĩcio irĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ uni wa watho. Some of them have been taken to APZ cells. The rest will be detained at the River Police Station. Na kũrũmĩrĩra gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ hingĩtwo kwa ihinda rĩa ciumia 2. Spika wa bunge no akiuga kũrĩ na andũ manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ no namba ya arwaru nĩ ĩkĩrĩirwo njaci gũkĩra ũrĩa ĩtariĩ. Ndeto Nyakiaha nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ ekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo akuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara. Riboti ya Waithira na noyo tũrakũririkania mũthenya tafadhali wĩtĩkĩre gwĩthamba moko, gũ-sanitize na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wekĩra karembeko na ndũraikara handũ harĩ na andũ aingĩ. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro matũũra-inĩ mahinda-inĩ maya mathaa ma thaa 3 tũririkane kĩondo gitũ gĩgũka kĩihũrĩte, no mũgũkorwo na gathoni wa ng'ang'a. Nĩ tũgacemania nawe mũthenya wa rũciũ, ũgĩe na ũtukũ mwega na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cirũmĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Gichimu, tumana wa gaki wa Muthoni, gĩa na ũtukũ mwega.